Nĩ wĩra ũrĩa Mary Waithera ambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1973 thutha wa gũtũngana na mũthuriwe Peter Karuma na nginyagia ũmũthĩ ũyũ wenji wa mahiga kũmahũra na kũmatua kagoto nĩguo wĩra ũrĩa atwarithagia na mbere kware-ini yake. Ona thengia wa kware yake gũkorwo ena mahiga maingĩ, Waithera ndangĩhũra mahiga maya kũgerera nduthuki, kuona we ndarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na koguo arutaga wĩra ũyũ na moko make. No wĩra wakwa ũrĩa njũĩ nĩ wa kũhũra mahiga. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie tene 1973 nĩguo twawambĩrĩirie. Rĩu ogia no kũnyita ũguo nyitaga ũguo ngarĩa cohi ũguo ngarĩkĩra rebo ũguo ya gwaka. Anjĩrire manjirie kũhũra 1973 mena mũthuri wake. Mũthuri wake ahurũka nĩ arambĩte gũkĩhurũka thikũ nini, akĩona ahurũka thikũ icio he mũciĩ ũngĩ ũranyarirĩka tondũ mwarĩ ena mwarĩ ũhikĩte na mwarĩ ũcio nĩ arwarire na ndarĩ na mũthuri wake ndarĩ wĩra. Rĩu akĩona tondũ we ena mahiga gwake rĩ ti wĩra gũthiĩ kũria. Na ona gũtuĩka nĩ atũnganaga na moritu wĩra-inĩ ũyũ, Waithera nĩ arerahĩra nĩ ũmũhotithĩtie kũhũnia ciana ciake 8 na ho kũhota gwaka nyũmba akĩhũthĩra mahiga marĩa marĩ kware-inĩ ĩno. Ngaka nyũmba ya rumu 5 na wĩra ũyũ nĩ ngĩonete nĩ ũndeithĩtie, na rĩrĩa karagũragwo nĩ ndĩronaga ũboco wa mũthenya, no rĩu gatirakĩgũrwo. No ndakiuga thirikari ĩkĩndeithĩrĩrie na gũkĩndehera customer nĩgetha ngakĩona gĩa gwĩka atĩ. Metĩkĩre kũmũhe thoko tondũ nĩ kũrakwo mabarabara. Ona angĩkĩaga gũtwara Nairobi endie area by ward rĩ, tondũ nĩ kũrakwo bara cia area by ward rĩ, nĩ kũrakwo mathukuru rĩ, metĩkĩre gũcoka mahiga-inĩ ta maya. Na rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Akenya aingĩ, Mbeu njithi magĩkaya nĩ wagi wa mawira. Waithera augite nĩ aharĩirie kwĩrutĩra gũbundithia arĩa mangĩenda kũruta wĩra ũyũ nĩguo megunĩkie mũtũrĩre. Airĩtu na arũme ndingĩraga ona mutumia mũkũrũ ona tani oka-rĩ, tũrutithanie wĩra ũrĩkũ ũyũ nĩ ngũmonia. No akĩona ndikĩringĩte nginya twara ũraga oro wega nĩ ngũmonia wĩra. Ĩno-rĩ ndona Kũringana nake ũyũ arĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra kũhĩtũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie ayuthi mahĩmbĩrie mawĩra marĩa monekana hatarĩ mũthutũkanio. Arĩa maraikara bara kana arĩa maraikara mũciĩ makaiga gũtirĩ wĩra, wĩra nĩ wĩra, na macoka marore mĩaka yakwa ĩrĩa ĩrahũra mahiga kana ĩkoya nyondo magacoka makerora, ithe tiguo. Ngirifuatĩra Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.